Hanging out with Mzee Kenya Studios. Hello viewers, I go by the name Felix, and but most of the people call me Fellow. Yeah, and I'm a boom swinger by profession, and I work with Mzee Kenya Studios. Hola guys, what's up? My name is Tabitha Njeri, and I'm a happy and content client of Mzee Kenya Studios Photography. They've been taking my photos for quite some time now, and I'm so much in love with their work. What I can say I love most about Mzee Kenya Studio Services is that they're very, very professional, they're very affordable, and all you have to do is just call them, book an appointment with them, and just allow them to do their work. Don't forget to follow them on their social media account, that is Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, and Twitter, and subscribe to their two YouTube channels to enjoy the amazing, amazing, amazing content. Show them some love by sharing, commenting, liking, hitting the bell, and turning on all the notifications. Let's go, guys. Let's just show them some love, okay? For bookings, we have the contacts right here. Yeah, at the bottom of your screen. Yeah, and we are always available. Yeah, just contact us. We all Sally's Bakery here. Keep watching, subscribe, like, share, comment, follow, courtesy of Mzee Kenya Studios. Yeah. Mzee Kenya Studios, substantial quality precision. Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality precise services. We are brim equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our two YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Hallelujah, hallelujah, praise Jesus. Indeed, this is the day that the Lord has made so that we rejoice and be glad in it. My name is Peter Mwema, and this day I'm blessed of the Lord. Christ is King over my life, and I am so excited, ladies and gentlemen, beautiful women and men of God, to welcome you to the first mega virtual conference in the Republic of Kenya that is held right here together with In Pursuit International, and we are bringing great exploits drawn from the book of Daniel chapter 11 verse 32, which states, "But for those who know their God shall be strong and reap great exploits." This is the message of hope that we are bringing to you. Hallelujah. And because we have a God that is able to do exceedingly abundantly, according to Ephesians, for above what we can think or even expect. I am so excited that you are joining us on this virtual space, and we thank God for the presence of internet, because we can preach and talk to you wherever you are, and we can make Christ known into Kenya and into the world. So right just about now, beautiful men and women of God, I just want to welcome you to Great Exploits 2023, and I am so ready, and I'm sure you are ready. Let's experience the blessings of the Lord. Let's come together. Let's worship God, and let's have encounter His love, for His love endures forever. He is a merciful God. His mercies are new every morning. I can't wait that we get started. I can't wait to see you participate. I can't wait to see your blessings, because each and every one of us has a purpose for this life, and we want to welcome you so that you can achieve your great exploits in this virtual conference. Welcome and join me as I show you what the Lord has in store for you. Come with me. Hallelujah, hallelujah. Praise Jesus. Wow, wow, it is indeed a wonderful time. It gives me pleasure and honor to welcome you. I want to bring greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Hallelujah and praise Jesus. Once again, my name is Peter Mwema. I'm blessed of the Lord this wonderful day as we commence the first ever mega virtual conference. So I'm happy to host you in this conference. Of course, we have amazing men and women, ministers from apostles to bishop, and of course to wonderful, wonderful anointed men and women who will be bringing the word to you. And we want to get to another session where we get to worship the Lord. And I am so elated because we have anointed men and women who are leading us. Shady Shedrack, who is Servant Records President International, and the amazing Praise Onjula, who has, of course, you know her better than even I can say. Oh, hallelujah. She has ministered in different spaces, and she's just amazing, a woman of God. And it's just about that time we invite them. They take us through into another session of praise and worship. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Join us as we lift the name of Jehovah. Na ukibarikiwa, you can simama from your seat and let's praise the Lord. Hey. Amen. You know this one. Yesu we, Let me see you move. Aha. Tunakusifu Aha. leo. Aha. Yawe, Aha. sema Baba, Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu Aha. na mimi wako. Yesu we, Oh Baba, Ah. mimi ninakupenda, asante sana Baba, Hey. Mwokozi wangu. Mimi siwezi kuona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Baba, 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 ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Ah, hey. Tunamchezea Mungu. Twende. Yeah, to your right, to your left, Hey. to your right, to your left. Hallelujah. Yendele, eh, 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 eh. Yelele, yelele. Sema Baba, Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Tena Baba, Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu. Kwani mimi Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako Take it away. katika maisha yangu. Wow. Wow. That was amazing, amazing praise and worship experience that, of course, you have been able to encounter God through the praise and worship session. Another time, men and women of God, children of the Most High God, we worship God through our giving. And here is the secret to giving. Our God, the Bible says that silver and gold belongs to him. Test me in your giving, and you shall see what I can do. That is what the book of Malachi says. And therefore, ladies and gentlemen, people of God, I want to invite you, wherever you are, to another section of giving, our offering, our tithes. We are using the pay bill number. Of course, I'm sure that will be displayed in our screens, but I can read just for you. If you are giving online, we are using the pay bill. That is the till number. Sorry, we are using the till number, which is 8784374. I am going to repeat that. It's the time that we worship our Lord with our giving, and we are using the till number, which is 8784374. Be blessed of the Lord as you give. Make sure that we give proportionately. Make sure we give unto Lord what deserves unto Lord. And for sure, he tells us in the book of Numbers, I am not man to lie. I have kept the promise. In this moment of praise and giving, we test the faithfulness of God. We are here to experience the Lord's favor through our giving. Remember, when you give unto the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. And this is the time that we get to hear from the one who is the most powerful, stronger than the strongest, higher than the highest, bigger than the biggest, the Lord of Lords, the King of Kings. And I am pleased, ladies and gentlemen, to invite the servant of God, the man with an anointing. He has commanded the airwaves of the Republic of Kenya, and indeed the world, every Fridays in Muoroto FM. A man that I call brother. We have been able to walk through many trials and tribulations. We have encouraged each other in so many instances. And for sure, I can stand here and testify that indeed there is a God who can use men. A man who stands to his word. A man who has been a source of inspiration. A true definition of what God can do in a man. Why don't you appreciate me wherever you are, ladies and gentlemen, as I invite Dr. Njoroge. Hallelujah. Praise be to God. Amen, amen, amen. What a joy once again to be coming to you live at the comfort of your houses. We take this opportunity to thank you. Thank you for making time and being part of this conference as we seek to glorify God. These, the Great Exploits 2023, it's a product of In Pursuit International, where we seek to know Christ and to make him known. And therefore, I believe that even as we grow in the knowledge of his will, as we seek to know God, that this conference will be life-changing to you. My name is Michael Njoroge. It's always an honor to have you with us. Amen. And of course, I would like to encourage you to keep sharing, invite a friend, share widely to the people who follow you via WhatsApp, Facebook, YouTube. Just make sure that you share this broadcast with a few friends, and the Lord God will bless you for that. Amen. And of course, even as we seek to get into our teaching, I truly know that if you commit and spend some time to watch these live broadcasts and be part of this conference, that your life will never be the same again. Can we pray? Our God and our Father, we are truly, truly grateful. We thank you for another day that, Father God, you have made, that we should rejoice and be glad in it. We glorify you and we honor you. And Abba, Father, we pray, even as we continue to learn, that, Father God, you'll teach us, you'll guide us, and you'll reveal yourself to us. And that, Father God, our lives will be changed, transformed, and renewed by your word. In Jesus' mighty name we pray. Amen, amen, amen. As I have said, that this is the Great Exploits 2023. And our theme verse for this year and to all the coming years will be drawing our teachings from the theme, Daniel 11:32, the B part. But the people who know their God shall be strong and carry out great exploits. But the people who know their God shall be strong and carry out great exploits. So I'll divide our teaching into two parts. But the people who know their God, and therefore there is a dimension where you can know God. And then the second part is carrying out great exploits. And so the first thing that I want us to concentrate on is knowing God. And so the question that I would like to ask you, do you know God or do you know about God? And as I have told you in Pursuit International, our focus is really to know Christ. First we know him, and then we make him known. Therefore, as you seek to know Christ, it is my prayer that you'll also make him known. The Bible says that as we lift the name of Jesus, that he will draw all men unto him. And therefore, as you know Christ, and as you lift his name, he will also be drawing men unto himself. Hallelujah. And therefore, we are in the pursuit of making him known, first as Lord, second as Savior, and as Christ. Hallelujah. Many people profess Christ but do not possess him. Many people go to church but never to Christ. And therefore, we realized that it is important for us to take time and to make him known as we know him. As he reveals himself to us, that we will also reveal him to the world. The Bible says that we are the salt and the light of the world. And therefore, as we receive him, we are also making him known in our different circles. Hallelujah. And therefore, this will be our focus. And I'll be sharing three basic keys to knowing Christ. Hallelujah. And first, to just make an introduction, is that the Bible says in the book of Psalms, in fact, Psalms 103:7, that Moses knew the ways of God. Another translation says that Moses knew the character of God. And therefore, it is a possibility in the kingdom that you can get to know God. You can get to know God in his character. Hallelujah. It is also possible that as the Israelites knew the deeds of God, in Psalms 103, the Bible says that Moses knew the ways of God, his deeds to the people of Israel. That God had revealed himself to Moses and his deeds to the people of Israel. And therefore, there are people who know God, who know his ways, his character, and there are people who know the deeds of God, what God can do. Now, the question is, do you know God via his ways or can do? Hallelujah. And this is actually what many people, you'll find many people going to God for what he can do, but not because of who he is. But Moses knew the ways of God. Hallelujah. This is a beautiful, beautiful part. Now, as we continue, we will learn that it is possible to know God. In the book of Colossians 1:9, the Bible says that, "So we have not stopped praying for you since we first heard about you. We ask God to give you complete knowledge of His will and to give you spiritual wisdom and understanding." That indeed it is possible for us to come to the knowledge of who God is and what He can do. It is possible to grow in the knowledge of His will. And therefore, this is to say that spiritually, there are babies, there are people who are young people and young men there, and then we have adults. Those the question, and I'll continue to ask this question through this teaching: do you know God? Do you know Christ? Hallelujah. In the book of Ephesians 1, verse 17, the Bible says that asking God, the glorious Father of our Lord Jesus Christ, to give you wisdom and insight so that you may grow, so that you might grow in the knowledge of God. And therefore, this is a possibility that we come to a place where truly we can grow in the knowledge of His will. Therefore, what that means is that you can know God via His ways, His character, and you know God via His deeds. Hallelujah. And therefore, if we are to be transformed and renewed, we must come to a place where we know God, His character, and we know also what God can do. And then after we grow in the knowledge of Him, then we can get to a point, because we know Him, then we can begin to carry out great exploits. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. So, and our purpose today is because we are strengthened by the Word of God. We are enlightened by the Word of God. We are directed by the Word of God. And so our purpose is to deliver the Word of God, and the Word of God in turn will deliver men. Praise be to God. So let me first make this point clear. When the purpose of a thing is not known, then abuse is inevitable. When the purpose of a thing is not known, then abuse is inevitable. If we do not come to a place where we know God, where we know Christ, then it is possible for us to never get to a point where we do what we are supposed to do. And so our lives will just waste away because we do not know what we are supposed to do in line with the will and the purpose of God for our lives. Hallelujah. And therefore, when we grow in the knowledge of Him, we celebrate His greatness. We are able to celebrate His greatness. We come to a place whereby we know who God is and what He can do, and therefore we can be able to celebrate His greatness. The next thing is that we are able to exalt Him. When we know Him, we will be able to worship. When we know Christ, we'll be able to glorify Him. We'll be able to reveal Him as Lord, as Savior, and as Christ. And therefore, we are able to offer ourselves as a living sacrifice by our praise and our direct obedience to the end that we live a life that glorifies Him. The Bible says whether you eat or drink, that whatever you do, you should do it for the glory of God. How do you know that you've come to a place where you know God? Is that whatever you do, you do it for the glory of our Lord and Savior, Jesus Christ. And therefore, the goal of the Christian life is to love God with all of your heart, with all of your might, and to please God. Hallelujah. The goal of the Christian life is to love God, to please God, and to glorify God in all things. So whether it's your workplace, the Bible says that God wants you to bear much fruit. that he may be glorified. Even as you bear much fruit, he is glorified. And therefore, when we come to a place where we know him, we'll be able to glorify God in all things. Praise be to God. Hallelujah. Why are we talking about knowing God? Why are we just 2 verse 10? We will see that there came a time whereby there was a generation that didn't know God. The Bible says, and also that generations were gathered unto their fathers, and there arose another generation after them, which knew not the Lord, nor all. Came a time where in Israel we had a generation that didn't know God. In Judges 2, verses 10, the Bible says, and also all that generations were gathered unto their fathers, and there arose another generation after them, which knew not the Lord, nor yet the works which the Lord had done for Israel. Once again, we are getting to know that you can get to know God and you can get to know his deeds, what the Lord can do. Hallelujah. Hallelujah. And why am I reading this scripture from the book of Judges? The Bible in Romans 15 verse 4, the Bible says that whatsoever things were written aforetime were written for our learning. And therefore these scriptures are there so that we can learn, so that we may know it is possible not to know God. It is possible to hear about God. It is possible to know a lot about God, but not to get to a place where you can say you know him. Hallelujah. And therefore, before we can get to the great exploits, what you can do with the knowledge of him, let's first look at the three basic keys to knowing God. What I believe that if you truly utilize these three basic keys, you can get to know God. Hallelujah. I hope that we are learning something. And therefore, these three basic keys, I truly believe that in an environment of consistency, in an environment of diligence, in an environment of intentionality, in an environment of commitment, will help you to truly know God. Hallelujah. The first key is the Word of God. That we must be intentional to studying the Word of God. You should study the Word of God, submit to the Word of God, meaning that you profit through teaching, you profit through reproof, correction, and training in righteousness. And then after all that, whatever you study, you live a life of obedience. Hallelujah. We are truly cruel to ourselves. And this is so cruel. If we can live in a world without knowing about God, whose world we are living in. Hallelujah. It is his world, and it is God who runs this world. And therefore, it is paramount that we get to know God. Hallelujah. The world can become strange, mad, painful. It can become so disappointing if we do not get to know God, whose world this is. And therefore, to get to a place whereby we know the character of God, who God is, and what he can do, and what he expects of us. Listen to this. If we can get to a place where we know God by his character, we know God by his works, and then we know what God expects of us, then we can be able to truly live a life that glorifies him. And therefore, even as we bear much fruit, whatever we do will be able to glorify God. Hallelujah. But whatever we do, we must submit to the Word of God. What exactly does knowing God mean and entail? It begins with listening to God's written and infallible word as the Holy Spirit sheds light on the nature of our Creator and Redeemer. But listening also is just the beginning. It is just the start. After listening follows the joyful and voluntary application of these truths about God to how we live, think, and even to what we value and cherish. And therefore, the Word of God should truly influence how you live, how you think, and what you hold dear to your heart. Praise be to God. Knowing God requires that we diligently explore the multifaceted ways in which God has revealed himself in the scripture. It involves a close, heartfelt study of God's attributes and actions, which in turn bears the fruit of fellowship with God and passionate adoration and celebration of who God is and what God has done. Truly knowing God also comes through our commitment to obey what we read in the scripture. And therefore, this should not just end with studying the scripture. We should take time to truly obey, submit to what we learn. Hallelujah. In the Bible, we have the revelation of his character. We get to know the character of God. We have his promises and his will. If you want to know the will of God for your life, then you should go back to studying the scripture. What does God expect of you? It is through the Bible that we know that God is a compassionate and a gracious God. He is slow to anger, abounding in love. And then we get to know that he is a faithful God. In fact, my all-time favorite scripture comes from Psalms 100, verse 5, that the Lord is good, his mercies endureth forever, and his faithfulness is unto all generations. I love God because of so many things, but these three things stand out for me, that the Lord is good. And because he is good, then I can trust that his thoughts for me are good. Then I can trust that his plans for me are good. And then I can trust that whatever God will do in my life will be good, because he is a good God. You can never expect a wicked person to do good things in your life. And therefore, if you want to know whether someone is good, study his actions by studying his character. Hallelujah. Praise be to God. And therefore, the Lord is good. His mercies endureth forever, and his faithfulness is unto all generations. It is through the Bible that we get to know that our God is mighty and awesome. That we get to know that the Lord is mighty and awesome. And in and through the scriptures, and by the way, the scriptures are a compendium of what the Lord has done, even for Israel, and what he can truly do in your life if you commit your life to him. So he is mighty and awesome. He is the King eternal, and he is worthy of all honor and glory forever and ever. And therefore, if you want to know God, you must get to a place where you truly submit to the Word of God. Study the Word, listen to the Word, and then obey the Word. You can never know God outside of how he has presented himself to us. And he has presented himself to us through the scripture. First and foremost, the scriptures. Hallelujah. And so even if I come to you and reveal God, you should go back to the scripture and check whether what I said is consistent with how God revealed himself to us. Praise be to God. The second key is prayer. The second key of how we can know God is prayer. Remember, we are looking at the first phase, that we can get to know God, that the people, but the people who do know they are God. And so we are looking at how we can get to know God. The second key, the first key is the Word of God, and the second key is prayer. Prayer is something that I love to talk about, Because this is the only thing. You know, we have so many titles for our churches. But if you ask Jesus, he said that my Father's house shall be called a house of prayer. After Jesus walking with the disciples for some time, he got to a point and the disciples went to Jesus because they had seen there was something special about him. And they told him, Master, teach us how to pray. And therefore, if you want to get to a place or to a point whereby you know God, then prayer is a necessity. Praise be to God. If you want to know God, be committed to the place of prayer. If Jesus went to the solitary place to pray, who are you not to pray? If Elijah can pray, who are you not to pray? If Daniel spent some time in prayer, who are you not to pray? If you truly want to know God, if you truly want to experience God, then prayer is a necessity. Praise be to God. And by the way, to connect the first point and the second point, Charles Spurgeon, one of the ministers that I truly admire, when he was asked what is more important, prayer or reading the word, he asked them, what is more important, breathing in or breathing out? The word of God and prayer must go together. Praise be to God. And then the third key is fellowship. That after you study the word of God and God reveals himself to you and you grow in the knowledge of him, you grow in the knowledge of his will, then you go to God in prayer in the name of Jesus Christ. Then the third key that you should engage is the key of fellowship. That you must get to a place where you now fellowship with people who have studied the word and people who have submitted to the word through prayer. That whatever you study, then you engage it through prayer. Hallelujah. And then after you fellowship with believers, then you can continue to study the works of God through the people that you are fellowshipping with. That you'll continue to know who God is, how to worship him, how to experience him, because you can never truly capture the whole essence of God. But as a community, we can get to a place where we can reveal God, we can reveal Christ to the world. Hallelujah. So prayer is a necessity if we are to know God. Fellowship is a necessity if we are to know God. And therefore, as I present to you these three keys must go together. That as you study the word of God, engage in prayer, and then be in a fellowship of believers, then all of you as a fellowship go back to the word of God, then engage in prayer as you continue to study and get to know God. Hallelujah. And therefore, this is important, that we grow in the knowledge of him, that we get to a place whereby we know God, what he can do, so that we can get to a place now that we can say, now we know him. Now can we get to a place whereby we can now carry out great exploits. Praise be to God. I'll be talking about great exploits in our part 2. But for today, I wanted you to understand that knowing God is a dimension that you can truly get to. That you can get to a place where you can say, I know God. And Paul said, I know whom I have believed, and I am persuaded. The knowledge of God will forever give you a persuasion, will forever give you something that will make you live out for God, something that will make you stand out for God and be for God. But if you truly do not know God, then you will forever live in fear. And therefore, sometimes what people call, sometimes people say that the opposite of fear, The opposite of faith is fear, but I truly think that sometimes we fear because we do not know. What made Daniel, what made Shadrach, Meshach, and Abednego not to live as the world dictated that they should worship the kings of their time, but stand for God and decide we are not going to bow for another king because the King of Kings lives eternally? If we do not know God, we can never carry out great exploits. And so the true secret to carrying out great exploits for God is growing in the knowledge of Him. Hallelujah. It is my prayer that even as we enter, as we begin this conference, that we will grow in the knowledge of Him. We will grow in the knowledge of His will. And then we can get to a place where we can truly say that now, oh God, what only you can do, do it in and through me. Because God wants us to become the salt of the world. God wants us to be the light of the world. But light has a source. Then our source, in order for us to carry out this great light, we must be connected to God. We must know Him in order to reveal Him. And that's why we are seeking to know Christ. First we know Him, and then we make Him known. Hallelujah. And in and through this conference, it is my prayer that you will get to know Christ in an intimate, that you will develop a relationship with God, and then truly, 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 you can start to carry out great exploits. Hallelujah. The secret to success, the secret to carrying out great exploits in this kingdom, in the kingdom of God, first lies in the knowledge of Him, that you must step out in darkness and come to the light. Because some of the problems that we are facing is just because we do not carry the revelation. There are still mysteries that have not been revealed to us. And therefore it is my prayer, even as we begin this conference, that you'll get to grow in the knowledge of Him. You'll get to know Him. And after you get to know Him, that truly you'll begin to carry out great exploits. Can we pray? Our God and our Father, we are truly, truly grateful. Abba, Father, we pray that you reveal yourself to us, that you make yourself known to us, that, Father God, we will get to experience you and to experience your ability and your power so that we can know you. In Jesus' mighty name. May we grow in the knowledge of your will, even as we study your word, even as we spend time in prayer, and even, Father Lord, as we fellowship with other people who know you. In Jesus' mighty name. And Father Lord, we pray that you'll continue to reveal yourself in the way that we will truly know you, experience you, encounter you, and carry you even to the world. In Jesus' mighty name, we pray, believing and trusting. Hallelujah, hallelujah. Glory be to God. I would like to ask you once again to share this broadcast with a few people so that even as we get to know Him, we can also make Him known. May the Lord bless you. This is just the first day of this conference. Tomorrow we'll be continuing. The other day we'll be continuing until we close this conference. And therefore, I'd like to ask you to make time each and every day to be part of this conference. And I truly believe that your life will never be the same again. May the Lord bless you. May the Lord be good to you. And may the Lord do what He only can do in and through your life. In Jesus' mighty name, we pray. God bless you. mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩria ũkanjĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Wekaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Dagutia, ni dagutia. Wambararete igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa ndakũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Hallelujah. Kenyans, Kenyans, let us join in worship with different languages as we uplift our King, as we say that He is highly exalted. Just You are lifted up. Hallelujah. Hallelujah. Jaona ngaitaku nenevwa nenevwa Yaona ngaitaku. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Yet again, on the first day of the conference, to introduce this amazing, amazing woman of God. I have listened her in the airwaves. I have listened her in ministries. We have done mission together. She is just a true definition of what a woman can become when she serves God in a diligent and in an intent committed manner. He is a lady who has inspired many in this generation. She is a lady who indeed is an icon of hope to this generation. She is also a presenter at Moroto FM, the amazing, beautiful, anointed woman of God, Wambui Wakamande. Hallelujah. Praise God. We bless the Lord and his name for this far. Nĩ guoko gwake gũtũkinyanĩirie haha tũkamwambararia ona ningĩ nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera. His mercy, his grace, his goodness and his protection has been great. Tukauga rĩtwa rĩake rĩrogocwo na rĩrogathwo. O kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ, karibu sana. Niĩ njĩtagwo Minister Wambui wa Kamande, ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesu na hunjagia ndĩ mũhonoku. Na o kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ, kũrĩa ũrakinyĩrwo nĩ video ya ũmũthĩ, ũgatũteithĩrĩria gũshare na ũmake the Great Exploit 2023 ĩkorwo ĩgĩtrend thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngwenda twarie kiugo kĩa Ngai na tũtanaingĩra thĩinĩ wa theme itũ ya mahinda maya, ngwenda kuga ũndũ wa mbere, the word of God is powerful. Kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo kĩrĩ na hinya mũingĩ mũno makĩria, na nĩkĩo tũrĩ haha nĩguo tũgayane nawe kiugo kĩa ũmũthĩ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya like the word of God, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ ciugo iria Ngai we mwene akoragwo arĩtie thĩinĩ wa maandĩko make. Na nĩkĩo kuona ona Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa ageragio nĩ mũcukani matukũ 40, hĩndĩ ciothe agerio nĩ mũcukani akamwĩra it is written, tondũ ũndũ wothe wandĩkĩtwo ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũndũ wa kerĩ ũhoro wĩgiĩ kiugo kĩa Ngai, the word of God is active. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩ muoyo na nĩ kĩraruta wĩra nginya ndagĩka ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũndũ wa gatatũ tũtanaingĩra thĩinĩ wa theme, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũheaga direction, na nĩkĩo Daudi arauga thĩinĩ wa maandĩko ma Thaburi 119 verses 105 at your word is a lamp to my feet and a light to my path. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũheaga direction. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũheaga mwerekera, na nĩkĩo ndĩrĩ haha nawe, na I believe it's gonna be a powerful conference and a transforming one. Ngĩhoka ona mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia kũgerera kiugo kĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngĩhoka nĩ ũharĩirie ngoro yaku nĩ ũndũ wa kwamũkĩra kiugo, nĩ ũharĩirie meciria maku, nĩ ũharĩirie ona gwata matũ maku gũthikĩrĩria na kũgwatĩra kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. O kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ, karibu sana. Nĩ twakwambararia mũthamaki mwega, nĩ twagũtũgĩria na twanenehia rĩtwa rĩaku Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa mahinda maya ũtũkinyĩirie Mwathani, thengio nĩ ũndũ wa ũtugi waku wa magegania, thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku mũthamaki mwega. Nĩ tuonete ũrĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa mwaka ũyũ Ngai, na rĩu tũkĩingĩra kũigua kiugo gĩaku mũthamaki mwega, twaneana ngoro citũ harĩ we mũthamaki mwega, twaneana meciria maitũ harĩ we mũthamaki mwega, twahoya ũke warĩria o mũndũ mũndũ kũgerera kiugo kĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki mwega, nĩ ndaiga moko-inĩ maku ũrĩa wothe ũrerorera video ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai mwarĩrie, ũka warie, ũka kiugo gĩaku kĩrute hinya. May this word bring transformation in the mighty name of Jesus. Our hearts are open to receive your word. Our mind is open to receive your word. Our ears are open to hear your word in the mighty name of Jesus. Tukauga amen. Nayo theme ito ya the Great Exploits Conference 2023 ni thĩinĩ wa maandĩko ma Danieli 11 verses 32. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ nao andũ arĩa moaine na Ngai wao wega nĩ marĩkaga maũndũ ma magegania, nĩ marĩkaga maũndũ manene. Maandĩko ma gĩthũngũ maruga, those that know their God well, they shall do exploits. Na nĩ kũrĩ maũndũ merĩ ndĩrenda ũnũte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ ũhoro wĩgiĩ kũmenya Ngai, nĩ ũhoro wĩgiĩ gwĩka maũndũ manene. Na ũndũ ũcio ũranduta, na no nyende ũkũrute kaũndũ mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ kũmenya Ngai nĩ kũrĩ hinya. You should know your God. Ũndũ wa kerĩ, atĩ wamenya Ngai waku, wamenya capability ya Ngai waku, wamenya ũrĩa Ngai waku angĩka, hĩndĩ ĩyo no ũhote gwĩkaga maũndũ manene na ningĩ ma ũcamba thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Toguo ũndũ wa mbere, na ngwenda woe karamu gaku ũmenye it is one thing to know God, na wamenya Ngai ũguo nĩ kuga twĩtĩirwo maũndũ manene. We are called to do great things. Rĩtwa rĩa Ngai rĩ ũgoci mũno makĩria. Toguo we wĩ hau, ũngĩkorwo nĩ ũmenyaine na Ngai waku wega, nĩ wega ũmenye atĩ Ngai agwĩtĩire gwĩka maũndũ manene. God has called you for great things. God has called you for a greater purpose. Rĩtwa rĩa Ngai rĩ ũgoci mũno makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũmenya Ngai na kũmenya ũrĩa Ngai angĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, 'cause as for me, I believe gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. We serve a God of impossibilities. Na tũgĩcũthĩrĩria Shadrach, Meshach na Abednego thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa marĩ maikio icũa-inĩ rĩa mwaki, makĩra mũthamaki atĩ Ngai ũrĩa tũtungataga arĩ na ũhoti wa gũtũruta mwaki-inĩ. Na ngwenda gũkwĩra, angĩkorwo nĩũĩ Ngai ũcio tungataga na hinya wake, hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩkoragwo na hinya. Maandĩko ma Gĩthũngũ marauga nĩ tũrĩkoragwo na hinya na ningĩ twĩkage maũndũ ma ũcamba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩ ũgoci mũno makĩria. Akiuga our God is able to save us. Ngai ũrĩa tũtungataga arĩ na hinya wa gũtũhonokia, atĩ ona tũngĩikio mwaki-inĩ ũrĩrĩmbũkĩte atĩa, the God we serve. Ũguo nĩ kuga nĩ mamenyete Ngai wao wega. Cũthĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Elijah agĩ challenge athamaki a Bari, akĩmeta othe, akĩmera atĩ come and see what God can do. Reke tumenye Ngai ũrĩa wa ma nĩ ũrĩkũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩ ũgoci mũno makĩria, tondũ nĩ amenyete Ngai wake ahana atĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi, the reason Daudi ahotire kũng'ethanĩra na Goliathũ nĩ tondũ nĩ amenyete Ngai wake ahana atĩa. Mũthenya wa ũmũthĩ, I want you to know your God. Rĩmwe nĩ ithuĩ twĩkĩragĩra Ngai limitations, rĩmwe nĩ ithuĩ twĩkĩragĩra Ngai mĩhaka, rĩmwe nĩ ithuĩ tũthimaga Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩ ũgoci mũno makĩria. You should not put limitation to your God. Ngai ekaga kũringana na wĩtĩkio waku, na nĩkĩo no nyende gũkwĩra atĩ God cannot do beyond your faith. Ngai ndangĩka makĩria ma wĩtĩkio waku. Ũngĩkorwo wĩhokete Ngai, for example, ngũhe mũhiano, wĩhokete Ngai agũgũkinyia umĩte Thĩka, Ngai agũgũkinyia Ngara, ndangĩgũkinyia Nairobi taũni. It is through your faith, nĩ kũgerera wĩtĩkio waku. Ũndũ ũcio nĩguo provokaga Ngai gwĩka maũndũ manene igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩ ũgoci mũno makĩria. Na ngwenda kuma ũmũthĩ, don't limit your God. Kuma ũmũthĩ, tiga gũthima Ngai waku. Kuma ũmũthĩ, we ũranjĩndorera, tiga kwĩĩkĩrĩra ona mĩaka onawe, because we are called for great exploits. Ithuĩ twĩtĩirwo maũndũ manene. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. We ndwĩtĩirwo gũtũra ũthĩnĩkaga, we ndwĩtĩirwo gũtũra ũtangĩkaga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩ ũgoci mũno makĩria. Ngai agwĩtĩire maũndũ manene. Ngai agwĩtĩire gũthiĩ kũraya. Ngai ĩkĩrĩte kĩndũ gĩa bata mũno makĩria thĩinĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩ ũgoci mũno makĩria. God acts according to your faith. God acts according to your faith. Na nĩkĩo Kristo hĩndĩ ĩrĩa acemanirie na Batimayo mũrũ wa Timayo, akĩmũũria, "Ũrenda ngwĩkĩre atĩa?" Na kĩũria kĩu nĩ gĩa kĩriga mũno, kuona Kristo nĩonete mũrũ wa Timayo nĩ mũtumumu, toguo nĩ angĩathire amũhonetie, no nĩ amũririe, "What do you want me to do for you?" Rĩtwa rĩa Ngai rĩ ũgoci mũno makĩria. Na Kristo akĩũria kĩũria gĩkĩ, kũhota gũkorwo mũrũ wa Timayo nĩ angĩahoire thendi, no akiuga, "Ndĩrenda kũhonio." Na nĩ hau kĩama gĩake kĩahanĩkire. Na ngwenda gũkwĩra ũmũthĩ, ũrĩa ũrĩtagia Ngai waku, ũrĩa ũrĩturagia maru ũkamũhoya, kĩu nĩkĩo Ngai aheaga. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Hana aturia maru era Ngai, "Niĩ ndĩrenda ũhe kana ga kahĩĩ." Ngai nĩ athikagĩrĩria mahoya ma mũndũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩ ũgoci mũno makĩria. Ngai ndaigana kũmwega kairĩtu. Maandĩko ma Ngai marauga atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai atĩ Ngai witũ arĩ na ũhoti wa gwĩka maũndũ marĩa twĩciragia ona marĩa tũngĩmũhoya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩ ũgoci mũno makĩria. So everything that you pray through your faith, kũgerera wĩtĩkio waku, tondũ ndũngĩhota gũkenia Ngai ũtarĩ na wĩtĩkio. That is what the word of God says. Atĩ you cannot please God without your faith. You must have faith so that you can please God. Tondũ ona Ngai tũtirĩ twamuona, ndigwĩciria nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ wamuona, no nĩ gwĩtĩkia twĩtĩkĩtie atĩ arĩ kuo. Ngwenda gũkwĩra nĩ wega ũmenye Ngai waku. Nĩ wega ũtigage gwĩkĩrĩra Ngai waku mĩhaka. Nĩ wega ũkareka Ngai eke kwenda gwake igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. That is number one, to know your God. Number two, exploits, doing great things. Na hau nĩho ndĩrenda tũrore mũthenya wa ũmũthĩ, gwĩka maũndũ ma ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩtĩirwo maũndũ manene, na ndĩrenda wĩ hau ũrĩ uge, wĩrathĩre na uge atĩ I am called for exploits. Rĩmwe nĩ ithuĩ twĩkĩragĩra mĩhaka, rĩmwe Ngai nĩ akoragwo atũcagũrĩte no tũkehũthia. Musa nĩ acagũrĩtwo nĩ Ngai no nĩ ehũthagia, akĩra Mwathani niĩ nĩ ndondoiraga, rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci. Jeremia Ngai nĩ amũcagũrĩte no Jeremia akiuga niĩ ndĩ mũnini, rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Ngai arĩ na mũbango mĩingĩ igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ, no rĩmwe nĩ tũneanaga itũmi rĩa Ngai kũrega gwĩka maũndũ manene igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ. Sometimes we give excuses. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Na ngwenda hau ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũtigaga kũhe Ngai itũmi cia kũrega gwĩka maũndũ manene igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Ũtigage kwĩĩkĩrĩra mĩhaka kana gwĩkĩrĩra Ngai waku mĩhaka. Kũrĩ mũndũ ũkuga niĩ ndirĩ mũthomu, angĩige niĩ gwitũ gũtariĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkuga niĩ ona itũmi icio ũheaga Ngai waku, ngwenda kuma ũmũthĩ ũtige kũmũhe na ũreke Ngai eke kwenda gwake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Stop limiting yourself. Rĩtwa rĩa Ngai rĩ, sometimes ona Ngai atũcagũrĩte nĩ ithuĩ twĩĩkĩragĩra mĩhaka. Ngai erire Jeremia niĩ nĩ niĩ ngũĩ atĩ ona ũtanaciarwo nĩ ndagũtuĩte as a prophet, nĩ ndakwamũrĩte ũtuĩke mũthĩnjĩri Ngai, ũtuĩke a prophet. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria, tondũ o mũndũ o mũndũ akĩũmbwo thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa nĩ kũrĩ kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ waku. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo mũndũ ũgwĩtwo Mary Lincoln arĩ rwĩmbo arauga atĩ ũgĩkũmbania mahĩndĩ makwa nĩ njũĩ Ngai ndwakirĩte oro ũguo, nĩ njũĩ nĩ wamaragĩria na ũkamera kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wakwa. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda gũkwĩra Ngai akĩũkũmbania mahĩndĩ maku nĩ amaragĩria, nĩ kũrĩ kĩrĩa ekĩrire thĩinĩ waku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria, nĩ kũrĩ kĩrĩa a-appointire ndani yako. There is a greater purpose. Toguo mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda gũkwĩra number one, na nĩ kũrĩ point ndĩrenda ũmenye, you are called for a great purpose. You are called to do great things, to do exploits. Maandĩko marauga, tũrathoma Danieli 11 verses 32, atĩ those that know their God they shall be strong. Ũndũ wa mbere, andũ acio nĩ marĩgĩaga hinya. Ũndũ wa kerĩ, andũ acio nĩ marĩkaga maũndũ ma ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Na ndahoya harĩa hothe ũrĩ, Ngai arogũtũmĩra na njĩra ya magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai arogũtũmĩra gwĩka maũndũ ma ũtugi thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, o ta ũrĩa atũmĩrire Daudi kamwana karĩ kanini ka rũru-inĩ, tondũ Ngai ndarabatara qualification. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Ngai nĩwe ũqualifyaga andũ ake. Ngai ndarabatara ũkorwo wĩna skills. Daudi kĩrĩa oĩ no kũrĩithia na kũhĩta ng'ondu, no nĩ amũrirwo ta mũthamaki. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Ona hĩndĩ ĩrĩa Samueli athire kwa Daudi, Jesse agĩta imwana ciake ciothe, no maguta matigana kuma. Nĩkĩ? Tondũ Ngai acagũrĩte Daudi. Daudi ndarĩ na experience, Daudi ndarĩ na ũndũ angĩtĩĩra, no Ngai akĩmũtũmĩra gwĩka maũndũ manene. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Onawe hau ũrĩ, I believe you are David of this time. Kũhota gũkorwo ona kwanyu kũngĩtanwo guothe gũtirĩ mũndũ ũngĩgũcagũra. Jesse aĩtire imwana ciake na akĩheana itũmi, kiuga ũrĩa ũngĩ nĩ mũnini na nĩ kũrĩithia ararĩithia. Gũtiramakania kana wĩ mũnini. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Ngai ndabangagwo na mathaa, na nĩkĩo kuona Ngai atũmĩrire Daudi arĩ mũnini, Ngai agĩcagũra Jeremia arĩ mũnini, Ngai akĩrathima Ibrahimu na Sara arĩ mũnini. Toguo ndũkamakio nĩ ũndũ wa mahinda, ndũkamakio nĩ ũndũ wa mathaa. We ũrĩ hau mũthenya wa ũmũthĩ ũraiga ndĩ mũnini, ũngĩ akauga ndĩ mũkũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. It does not matter. Eterera ihinda rĩa Ngai, tondũ Ngai nĩ arathiĩ gũgũtũmĩra na njĩra nene, tondũ Ngai nĩ arathiĩ gũgũtũmĩra gwĩka maũndũ ma magegania. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Tiga gwĩthima, tiga gwĩtĩkĩra ona gũthimwo nĩ andũ. Nĩ kũrĩ andũ mekĩragwo limitation nĩ andũ. Kuna watu wanapimwa, yani you allow people's opinion kũruta wĩra igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Na hau ũkahingĩrĩria mũbango wa Ngai igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Wetĩkĩririe andũ magũthime. Mũini wa rwĩmbo araigire nĩ ndarega gũthimwo na ithimi cia gũkũ thĩ, tondũ gĩthimi kĩa Ngai hĩndĩ ĩrĩa gĩatũthima kĩrauga tũrĩ makĩria ma atoria. Wanetĩkĩra gũthimwo, wanathikĩrĩria mĩgambo ya andũ, wanetĩkĩra gũcĩpwo nĩ andũ. Nĩ kũrĩ andũ macĩpagwo nĩ andũ atĩ wĩ ũrĩa andũ makwĩraga, werirwo we ndũngĩhota na ũgĩtĩkia mũgambo ũcio. Nĩ wega rĩmwe gũkararagia mĩgambo ta ĩyo ũkaiga no ũhote, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga no ũhote. Thĩinĩ wa maandĩko ma Afilipi, maandĩko marauga I can do all things through Christ who strengthens me. Ngai nĩwe ũtũheaga hinya na ningĩ ũhoti wa kũhota gwĩka maũndũ marĩa mangĩonekana ta matangĩkĩka. Ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, God is using you for a greater purpose. Ngai nĩ aragũtũmĩra gwĩka maũndũ manene, nĩ ũgũthiĩ kũraihu mũno. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Nĩ ũgũthiĩ kũrĩa Ngai augĩte nĩ ũgũthiĩ, kũrĩa Ngai atuĩte na kĩrĩa Ngai atuĩte agĩkũmbania nĩ gĩgũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No nĩguo gĩkinyanĩre, no mwaka wambe ũrege kwĩĩkĩrĩra mĩhaka, na ũrege gwĩkĩrĩra Ngai waku mĩhaka. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mekagĩrĩra Ngai mĩhaka. They are people of little faith. Nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie hanini mũno. Niĩ ngoragwo na a very crazy faith. A very crazy faith. Wĩtĩkio ũtarĩ taho, ta mũtumia ũrĩa wauraga 12 years. Athiĩte mathibitarĩ mothe na gũtirĩ wamũhonagia. Ageretie maũndũ mothe na gũtirĩ ũndũ ekĩkaga. No agĩtĩkia atĩ niĩ ingĩhutia gĩcũrĩ gĩa Kristo na ma niĩ no hone. That is the faith that we want. Atĩ gũtiramakania ndithomete, no ngĩkorwo Ngai acagũrire Daudi, na Daudi ndaumĩte even in a good family, leave alone. Ngai atũmagĩra hiũ iria nduhu nĩguo aconorithie iria njũgĩ. Daudi ndaumĩte family njega. Ririkana mũndũ ũgwĩtwo Mariamu, toguo ndũkehũthie nĩ tondũ ona wa background. Ndũkaiye niĩ Wambũi ũranjĩra nĩ ngwĩka maũndũ manene, gwitũ kũhana ũna. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Kaĩ wariganĩrwo nĩ Ngai ũrathimanaga, kaĩ wariganĩrwo nĩ Ngai wambararagia. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Kaĩ wariganĩrwo nĩ Ngai ũcenjagia mawĩra, nĩ Ngai ũcenjagia marĩtwa. Mũndũ wetagwo thata akongithia, mũndũ wanyararĩtwo akamũtĩithia. Ũgaikara rwaro-inĩ rwa ihiga ũgocagĩra Jehova kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tiga gwĩthima ona ndũkarore background uge niĩ Wambũi gwitũ niĩ hana. Ngai ndarabatara qualification. Mũndũ agĩtwo wĩra ambaga kũrorwo qualification, ũkerwo ũka na maratathi maku tuone kũrĩa ũrutĩte wĩra. No Ngai agĩkũrathima ndaroraga maũndũ ta macio. Kũhota gũkorwo we ũranjĩndorera, nĩmenyerete kuga mũthikĩrĩria kũrĩa kwa Muoroto FM. Kũhota gũkorwo wanethima ũguo ũkaiga niĩ gwitũ kũhana Jesu Kristo aimire Nazarethi gatũra kahanaga oro ũguo, onawe Ngai no agũtũmĩre na njĩra nene. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Mariamu arĩ mũndũ oro ũguo, kairĩtu gathirange, no Ngai akĩmũtũmĩra. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. I believe onawe ũranjĩndorera mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai aragũtũmĩra na njĩra nene. Na wega wa Ngai ndoragia public opinions kana mawoni ma andũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Kũhota gũkorwo andũ mangĩũrio mawoni, morio about Wambũi wa Kamande, nĩ kũrĩ andũ mangĩheana itũmi rĩakwa niĩ ndikarathimwo kana rĩaku we ndũkarathimwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. No Ngai ndabataraga public opinions, ndabataraga mawoni ma andũ. Ngai ndabataraga kũria thome wa gwaku. Ngai nĩoĩ gwaku na rĩtwa rĩaku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci. Maandĩko marauga akoragwo andĩkĩte marĩtwa maitũ hĩ-inĩ ciake. Toguo ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, menya kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku nĩ kĩnene. Menya wĩtĩirwo gwĩka maũndũ manene. Menya ndũkakĩrĩre mĩhaka Ngai waku, tondũ Ngai agwĩka ũrĩa wĩtĩkĩtie. God can never go beyond your faith. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Ngai nĩ endete wĩtĩkio mũno, na Ngai ndangĩka ũrĩa ũtetĩkĩtie. Na ũmenye, don't limit yourself, na ndũkareke nginya andũ angĩ makũlimit. Nĩ wega ũkahingaga matũ maku, you block your ears. Rĩtwa rĩa Ngai rĩ ũgoci. Korwo mũrũ wa Timayo nĩ athikĩrĩirie andũ arĩa mamwĩraga atĩ kira, tiga kwanĩrĩra, na ma ndangĩacemanirie na kĩama gĩake gĩa kuona rĩngĩ. Ĩkorwo nĩ athikagĩrĩria arĩa mamwĩraga kire, korwo Nehemia nĩ athikagĩrĩria Sanballat na Tobia makĩmwĩra ndagake rũthingo na marũtingĩarĩkia, ona mamũnyũrũria, Nehemia nĩ amenyaga, I know my task, I know my God, I know what has God has called me to do. Rĩtwa rĩa Ngai rĩ ũgoci mũno makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngwenda tũthome maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, Jeremia mũrango wa mbere, tũkiuga ũhoro wĩgiĩ Daniel 11:32. That is our theme for the Great Exploit Conference 2023, na tũkagoca Mwathani nĩ ũndũ wa kiugo gĩake. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia mũrango wa mbere, twambĩrĩrie 4. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga, ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yanginyĩire ngĩrwo atĩrĩ, mbere ya gũkũmba nda-inĩ ya maitũguo no ndakũĩ. Ũguo nĩ kuga Ngai nĩ amenyete ona hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mũndũ wamenyete. Rĩtwa rĩa Ngai rĩ ũgoci mũno makĩria, atĩ ona mami witũ atamenyete atĩ nĩ ohete nda ona ya thikũ 3, Ngai nĩ amenyete, na nĩ amenyete kĩrĩa ĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa. Rĩtwa rĩa Ngai rĩ ũgoci mũno makĩria, atĩ Ngai nĩ akũĩ gũkĩra ũrĩa ona we wĩũĩ. Na nĩkĩo rĩmwe wagĩrĩirwo nĩ kwĩra Mwathani, reke wendi waku Ngai ũkahinga igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wakwa, let your will be done, tondũ God knows what is best for me. Ngai nĩ oĩ kĩrĩa kĩnjagĩrĩire, Ngai nĩ oĩ kĩrĩa ĩkĩrire thĩinĩ wakwa, Ngai nĩ oĩ kũrĩa augĩte nĩ ngakinya na kũrĩa itagakinya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩ ũgoci mũno makĩria, na kũrĩa Ngai augĩte nĩ ũgakinya, you will reach there in the mighty name of Jesus. Gũtirĩ kĩndũ gĩkũhingĩrĩria kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũgũthiĩ kũraya. Maandĩko marauga increase and do not decrease. Rĩu ndakuhoya increase, ndakuhoera increase thĩinĩ wa mweri wa December, ona ũkĩingĩra thĩinĩ wa mwaka mwerũ, ũrongerereka na ndũkananyihenyihe. Na kũrĩa wĩkĩrĩirwo mĩhaka, Ngai arotũma ũkĩre nĩguo ĩkĩre kĩmenyithia kĩa wega wake igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku, nĩguo arĩa maugaga mekĩraga nganja ũhoro wĩgiĩ Mwathani mauge na ma nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Ngai aroririkana tha ciake neke kwenda gwake igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Rĩmwe nĩ wega ũkeraga Ngai, may your will be done. Nĩ njũĩ Ngai ndĩrenda ũũ, no reke wendi waku ũhinge. Tũtanathoma thĩinĩ wa kiugo, reke tu ngũhutĩrie about the will of God. Na ngĩaria ũhoro wĩgiĩ the will of God, ndĩraririkana Jesu Kristo arĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa Gethsemane, akĩra Mwathani Ngai, njehererie gĩkombe gĩkĩ kĩa ruo, ndendaga kũnyuĩra gĩkombe kĩa ruo, no ti wendi wakwa, no reke wendi waku ũhinge igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wakwa. It is not about your will, but it is about the will of God. Ĩra Ngai, reke nduĩke kĩrĩa niĩ wanyũmbĩte mbere iteũĩ, kĩrĩa niĩ wanduĩte. Jeremia atuĩtwo atuĩke a prophet. Ndiũĩ kana we nĩ ũĩ kĩrĩa Ngai akwamũrĩire ũgĩciarwo. Jeremia 1:6-7, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, tũthome maandĩko maya to the glory and honor of God, atĩ ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yanginyĩire ngĩrwo atĩrĩ, mbere ya gũkũmba nda-inĩ ya maitũguo rĩ, no ndakũĩ. Thengio Ngai tondũ nĩ ũtũĩ, ona ũtanaciarwo rĩ, nĩ ndakwamũrĩte, nĩ ndagũtuire mũnabii wa kũrathagĩra ndũrĩrĩ. Atĩ na niĩ ngĩmũcokeria atĩrĩ, ngiuga atĩrĩ, hĩ Mwathani Jehova, ndiũĩ kwaria na ndĩ mwana. Na hau nĩho tũroiga nĩ tũheaga Ngai itũmi. Rĩmwe Ngai nĩ atũcagũraga, rĩmwe Ngai nĩ ekĩraga the potential thĩinĩ witũ, no tũkera Ngai, woi Ngai nĩ ũnjũĩ niĩ Ngai ona ndiũĩ kwaria. Ũguo nĩguo Musa aigire, I'm just a stammerer, I don't know how to speak. Rĩtwa rĩa Ngai rĩ ũgoci mũno makĩria. Rĩmwe nĩ ũheaga Ngai itũmi, na itũmi icio nĩcio ndĩrenda ũtigane nacio. Wĩre Ngai, reke kwenda gwaku kũhinge igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wakwa. Ningĩ maandĩko ma Ngai marauga, Ngai akĩmwĩra, nowe Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, tiga kuga atĩrĩ, niĩ ndĩ o mwana. Rĩu Ngai arauga tiga kũmũhe itũmi. Rĩtwa rĩa Ngai rĩ ũgoci. Tiga kũmũhe reasons. No nginya ũthiĩ kũrĩ mũndũ o wothe ngũgũtũma kũrĩ we, na ũmwĩre ũrĩa wothe ngũgwatha. Na hau nĩho tũracoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 11 verses 32. Maandĩko matwĩra tũgĩcokereria kũrĩ theme ya ũmũthĩ atĩ andũ arĩa moĩ na Ngai wao wega, they shall be strong. Na hau nĩho Ngai ĩkĩraga mũndũ hinya. Ngai ĩra Jeremia, niĩ nĩ ndagwatha ũrĩa wothe ngakwĩra ũtarĩ na guoya. Ũguo nĩguo ndĩrenda ũkauga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. They shall be strong and they shall do exploits. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Ngai nĩ akũĩ, nĩ oĩ marĩtwa maku ũtanaciarwo, ũtanombwo, gũtarĩ mũndũ wakũmenyete, gũtarĩ mũndũ ũngiuga karũgano gaku, tondũ nĩ kũrĩ andũ moĩ tũrũgano twene mũno, na nĩ kũrĩ andũ moĩ kũheana your history mũno, na nĩ kũrĩ andũ moĩ ona kũheana your past mũno, na nĩ kũrĩ andũ ona moĩ future ya mũndũ, monaga tarĩ o Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci, merirĩria mao matikanakinyanĩre igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre witũ. You are called for a great purpose. Wĩtĩirwo maũndũ manene. Wĩtĩirwo maũndũ manene. Ndwĩtĩirwo gũtũra roundabout nĩ ũthiũrũrũkaga. Ndwĩtĩirwo gũtũra ũrĩraga. Ndwĩtĩirwo gũtũra ũnyũrũrĩtio. Kristo nĩ atũrĩhĩire thirĩ na akĩrĩha na akiuga it is finished. Augire mothe nĩ mathira. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Ũguo nĩ kuga wĩra ũrĩa ũkĩte gwĩka wothe nĩ wathirĩte. Ũngĩkorwo nĩ kuohorwo nĩ twohorirwo, ũngĩkorwo nĩ kũheo hinya nĩ twaheirwo, thirĩ nĩ tũrĩhĩirwo Calvary. Kũhota gũkorwo ngoma aneka experiment, anenda gwĩka experiment nawe. Ngoma anakuonithia gũtirĩ ũndũ ũhana. Onawe wanakinya handũ ũkona gũtirĩ ũndũ ũhana. Ndoka tu gũkũririkania atĩ wĩtĩirwo gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kĩrĩa gĩothe Ngai agwĩtĩire, angĩkorwo wĩ harĩa Ngai atendaga ũkorwo, if you are where God does not want you to be, tondũ nĩ kũrĩ andũ marĩ harĩa Ngai atendaga makorwo. Ũngĩkorwo harĩa ũrĩ tiho ha gũtheremera, tiho ha gwĩkĩra maũndũ manene, Ngai arogũthamia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa mwaka mwerũ, ona thĩinĩ wa mweri ũyũ wa December ũtathirĩte, Ngai arogũthamia. Ũngĩkorwo harĩa ũrĩ tiho ha gwĩkĩra maũndũ manene, tondũ Jusufu kũrĩa arĩ kwao tikuo arĩ ekĩre maũndũ manene. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Na nĩkĩo Ngai atũmĩrire mĩbango. Rĩmwe Ngai nĩ atũmagĩra nginya ruo nĩguo atũtware thĩinĩ wa ciĩranĩro ciake. Rĩmwe Ngai nĩ atũmagĩra maũndũ ma gũtũma ũmũrie ciũria. Jusufu akĩmenwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Agĩkora thĩinĩ wa ruo rũingĩ, nĩ wocio thĩinĩ wa prison, nĩ wocio nĩ igĩrĩrwo kĩgenyo, no yarĩ thogora ya gũtuĩka kĩrĩa Ngai endaga atuĩke. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. That was a way ya Ngai gũthamia Jusufu kuma harĩa arĩa atwarwo harĩa hangĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũngĩkorwo harĩa tũrĩ gũthiĩ harĩa Ngai endaga nĩ harĩ na ruo, kaba gwĩtĩkĩra ruo rũu. Na nĩkĩo Jesu Kristo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ndoririe ruo, Kristo ndoririe gũtangĩka because of the glory, nĩ tondũ wa riri ũrĩa warĩ mbere yake. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũkorie ruo, ndũkorie kũmenwo. Thogora wa kĩrathimo nĩ ũrĩ ruo. Gũtuĩka kĩrĩa Ngai endaga na gwĩka maũndũ ma ũtugi, it is not an easy journey. You have to drink from the cup of pain. No makonyure gĩkombe kĩu kĩa ruo na mĩtangĩko ta Kristo aigire ehererio, no ndehereirio. Ũgĩthoma maandĩko macio wega, kĩrĩa Ngai ekire, maandĩko maugaga nake mũraika agĩũka akĩmũhe hinya. Na ũcio nĩguo hinya ũrĩa Ngai aratwĩra thĩinĩ wa Danieli 11:32, that we shall receive strength. Nĩ hinya tũrĩamũkagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũngĩkorwo wĩ hau wanamena, rĩu ndĩrenda ume kahema-inĩ kau, ume hema-inĩ ĩyo ya kwĩnyarara na wambie kwĩrathĩra, tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ muoyo. Maandĩko maugaga atĩ the word of God ũrĩ na hinya, kana kiugo gĩa kanua gaku kĩrĩ na hinya gĩa gwathĩrĩria mũndũ gĩkuũ ona kana muoyo. Atĩ na arĩa mendete rũrĩmĩ nĩ marĩaga maciaro mamo. At if you love your tongue, you will eat from its fruit. Na reke ngwĩre, ũngĩambia kwĩrathĩra ndagĩka ĩno, Ezekieli erirwo Prophesy to the dry bones, arĩria mahĩndĩ macio momũ na macoke muoyo. Kũhota gũtũgũrwo mũtũrĩre waku ũkoretwo wĩ harĩa thĩ, mũtũrĩre wa mĩtangĩko, ndoka gũkwĩra wĩtĩirwo gwĩka maũndũ manene. Now start prophesying, ambia kwĩrathĩra maũndũ mega, ambia kwĩrathĩra gũtherema, rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria, ambia kwĩrathĩra mĩaramano thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũkĩingĩra thĩinĩ wa mwaka wa 2024, ona ũtananina mweri ũyũ wa December, ambia kwĩrathĩra maũndũ ma ũtugi, ambia kwĩrathĩra gũtuĩka kĩrĩa Ngai endaga ũtuĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya Ngai eke kwenda gwake na atũtue kĩrĩa endaga atũtuĩke, na ndakareke tũthiũrũrũke mũno. Ũguo nĩguo mũini wa rwĩmbo araigire, atĩ Ngai ndũkareke tũthiũrũrũke mũno tũngĩgatuĩka kĩrĩa wendaga tũtuĩke. Tũtikane ciana cia Isiraeli. Maandĩko maugaga atĩ kĩrĩgĩrĩro gĩikarĩtio nĩ gĩtũmaga ngoro ya mũndũ ĩrware, tondũ rĩmwe mũini wa rwĩmbo araigire, Reverend Ruth wa Mwĩ, ndũkanjikarĩrie irathimo ciakwa Ngai. Ĩra Ngai ndagagũikarĩrie kĩrĩa endaga ũtuĩke, atĩ tondũ ũngĩnjikarĩria ngoro yakwa no ĩrware, ũngĩnjikarĩria Mwathani niĩ ndĩ mũhũthũ no nginya mũico na ngue ngoro. Ciana cia Isiraeli imwe ciathire cikĩriganĩrwo nĩ tondũ nĩ maikarire mũno, angĩ makĩambia kũhoya mĩhianano na angĩ magĩkuĩrwo kũu werũ-inĩ. Twahoya Ngai ithuĩ ndũgatũikarie, twahoya ndũgatũikarĩrie irathimo citũ Mwathani, tũrathimio rĩu matukũ matanathiathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tukagoca Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ mothe. I want you to start prophesying mwaka wa 2024, warĩrie ndũrĩ kũraihu, mwaka ũyũ ũngĩgathira, warĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ambia kwĩrathĩra mĩaramano, ambia kwĩrathĩra gũtherema. Ngai nĩ akũĩ wĩ wake, araiga niwe ũkũĩ, niwe wakũmbire, niwe wandĩkĩte rũgano rwaku. This life is like a book. Kiugo mũtũrĩre ũyũ nĩ ta ibuku na nĩ kũrĩ pages. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Mũtũrĩre ũyũ nĩ kũrĩ gapeji, and God is the author of your story. Ngai niwe mwandĩki wa rũgano rwa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njĩtĩirwo gwĩka maũndũ manene. That is what we are prophesying. It does not matter how people see me. What matters is what God sees me as. Kĩrĩa kĩramakania nĩ ũrĩa Ngai akuonaga maitho-inĩ make, na nĩkĩo wagĩrĩirwo nĩ kwĩra Ngai, Ngai ndeithia kwĩona ũrĩa we ũnyonaga, Ngai ndeithia kwĩona ũrĩa we ũnyonaga, ndikeyone ũrĩa andũ manyonaga kana ũrĩa niĩ mwene ndĩyonaga, ndeithia kwĩona maitho-inĩ maku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Daniel 11:32, hau noho tũracoka, atĩ andũ arĩa moaine na Ngai wao wega. You have to know your God. No mwaka ũmenye Ngai waku ũrĩa angĩka. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. No mwaka ũmenye Ngai waku kũrĩa angĩgũkinyia. And let me tell you, ũndũ Ngai atangĩka, ũndũ ũcio ndũra exist. What God cannot do does not exist. Ũndũ ũrĩa Ngai atangĩka ndũrĩ ho. Toguo Ngai ekaga maũndũ manene na ma ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria, na nĩkĩo ngwenda gũkũmĩrĩria. Ĩra Ngai, Ngai ndĩrenda kwĩyona maitho-inĩ maku Mwathani. Maita maingĩ nĩ marĩa ndaneyona maitho-inĩ ma andũ. Arĩria Ngai waku mwĩre, maita maingĩ nĩ marĩa ndaneyona Ngai maitho-inĩ ma arĩa matanyendagĩra wega, maita maingĩ nĩ marĩa Ngai ndane limit, maita marĩa maingĩ nĩ marĩa Ngai ndana kũ limit, maita maingĩ ona niĩ ndana gũthima no nĩ ndarega. I surrender my life to you, God. Ndũmĩra na njĩra nene, tondũ we nĩwe wanjĩra thĩinĩ wa kiugo gĩaku, and your word is true, atĩ nama nama niĩ njĩtĩtwo gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. I want to pray with you. We ũrĩ hau ndagĩka ĩno, nĩ wega ũmenyane na Ngai waku wega, nĩ wega ũtaũkwo Ngai waku wega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩ ũgoci mũno makĩria. Nĩ wega ũmenye ũrĩa Ngai waku angĩka na ũrĩa atangĩka, na ndakwĩra gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Nĩ wega ũmenye wĩtĩirwo maũndũ manene, ũtige gũikara kahema-inĩ kau. Kau nĩko kahema karĩa tũrenda kwambũra mwaka ũyũ ũtanathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kahema kau gakwĩona ũũ, hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli matũmirwo. Magĩthiĩ makiuga arĩa twakora ithuĩ tũhana ndahi. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci. Sometimes tũrĩ na grasshopper mentality. Rĩmwe ũrĩ na ka grasshopper mentality ũkehũthia. Rĩmwe thũ yaku nĩwe mwene, you are your own enemy. Na arĩa twakora kũu maigana marimũ, and that is how sometimes we see ourselves. Tũkona tũhana ndahi na arĩa angĩ maigana marimũ. Ngai arotũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. I want to pray with you. Nake Ngai nĩ egũtwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you nĩ gũkorwo ũrĩ hau. I hope you are sharing the live. Make the great exploits 2023 a trend nĩ ũndũ wa ũgoci wa ũcio ũrĩ igũrũ mũno makĩria. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgĩa na kiugo kĩa Ngai. Maũndũ maingĩ mana trend, ona kiugo gĩkĩ kĩmĩki gĩtrendi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ke twĩtĩkie na tũhoe. Nĩ twakwambararia mũthamaki mwega, we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ twagũtĩĩa na twanenehia rĩtwa rĩaku igũrũ rĩgiĩ marĩtwa mangĩ mothe mũthamaki mwega. Twagwĩtania na marĩtwa mothe marĩ hinya na ningĩ marĩ na ũhoti mũthamaki mwega. Thengio nĩ tondũ wa kũndũmĩra as your vessel so that I can speak your word, Jehovah. Thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Na nĩ tũĩ atĩ kiugo gĩaku nĩ kĩama mũthamaki mwega. You are true to your word. Gũtirĩ hĩndĩ wanericũkwo igũrũ rĩgiĩ kiugo gĩaku mwathani. Gũtirĩ hĩndĩ mũthamaki mwega wanagarũrũka kiugo gĩaku. Maandĩko maku maratwĩra atĩ nĩ ũrũmagĩrĩra kiugo gĩaku Jehova. Your promises are yes and amen, God. Maandĩko ma Joshua maratwĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe werĩire ciana cia Isiraeli ũtahingirie. Ici nĩ ciĩranĩro ciaku Ngai. We are leaning on your promises, Jehovah. Ũgĩtwarĩria na gũtwĩra atĩ twakũmenya wega, twamenya ũrĩa ũngĩka mũthamaki mwega, nĩ ũrĩtũheaga hinya. Tondũ maybe our strength can fail, but you know, we know your strength can never fail. Nĩ ũrĩtũheaga hinya wa gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu twerathĩra gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa mwaka wa 2024, thĩinĩ wa mweri ũyũ wa December mũthamaki mwega. Twerathĩra gũkinya kũrĩa we ũngĩenda kĩgongona gĩtheru. Twerathĩra gwĩka maũndũ ma ũtugi na ma magegania igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ mwathani. Kaingĩ twanakũhe itũmi ta Jeremia arauga nĩ mũnini, Musa akiuga nĩ aratondoira, twanakũhe itũmi, Ibrahimu akiuga nĩ mũkũrũ mũthamaki mwega. Maita maingĩ nĩ marĩa twanakũhe itũmi rĩrĩa ũrenda gũtũhũthĩra mũthamaki mwega. Rĩu nĩ twa break every excuse tondũ nĩ tũĩ mũthamaki mwega atĩ you qualify the unqualified, Jehovah. Tondũ nĩ tũĩ mũthamaki mwega atĩ na mokĩũmbania mahĩndĩ ma o mũndũ o mũndũ ũranjĩndorera nĩ kũrĩ kĩrĩa wekĩrĩire thĩinĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengiũ nĩ gũtũririkania that you have called us for a greater purpose, atĩ ũtwĩtĩire gwĩka maũndũ manene na ningĩ ma ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu twerathĩra mĩaramano, twerathĩra gũkinya kũrĩa twerĩtwo tũtingĩkinya, twerathĩra gũkinya mũthamaki mwega kũrĩa twekĩrĩirwo mĩhaka mũthamaki mwega. Tũiga that we cannot be limited, Jehovah. Ithuĩ tũtingĩthimĩka, ithuĩ tũtingĩrwo tũgũkinya ha nginya ha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wendi waku ũrohinga igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ mwathani. May your will be done upon our lives, Jehovah. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twakwambararia tondũ nĩ ndĩramenya nĩ ũrahũthĩra every viewer gwĩka maũndũ ma ũtugi, and they will come with a testimony nĩ ũndũ wa kiugo kĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio Ngai tondũ nĩ ũtũĩ gũkĩra ũrĩa twĩũĩ. Kaingĩ na kaingĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa twanahoya Ngai tũkaiga reke wendi witũ ũhinge, tũkariganĩrwo nĩ kũrĩ wendi waku na tũkariganĩrwo nĩ ũtũĩ gũkĩra ũrĩa twĩũĩ. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, may your will be done. Nĩ twarega wendi wa thũ igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ, every plan of the enemy in our lives, kũrĩa twanekererwo mĩhaka, kũrĩa twanathiĩrwo kwa ago. There is no curse you cannot break, mũthamaki mwega. Gũtirĩ rĩtwa ũtangĩcenjia. There is no history you cannot mend, Jehovah. Nĩkĩo twakwĩhoka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We wacerire itũũra rĩa Nazarethi na ũgĩka maũndũ ma magania kũhĩtũkĩra kairĩtu karĩ gathirange. Now I pray that you may visit Every village, every estate ya ũrĩa ũranjĩndorera mahinda maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thiĩ kuona nĩguo wĩke magegania. We are praying for your visitation in this month of December and in the month and in the new year 2024, in the mighty name of Jesus. Twahoya icera rĩaku rĩa magegania, mũthamaki mwega, o ta ũrĩa mũraika aumĩrĩire Mariamu aterĩgĩrĩire. We pray, Jehovah God, that you may surprise us and change our story in the mighty name of Jesus. Thengio Ngai tondũ nĩ ũrathiĩ gwĩka maũndũ ma magegania. Nĩ twakwambararia nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, and because you are true to your word, na tondũ nĩ tũkwĩhokete ithuĩ, na kiugo kĩratwĩra atĩ mũndũ wothe ũkwĩhokete gũtirĩ hĩndĩ ũkareka aconoke, Mwathani. Na tondũ nĩ njũĩ aya nĩ makwĩhokete, nĩ njũĩ atĩ nĩ magwĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũkũmahũthĩra gwĩka maũndũ manene. Rĩu ndahoya, remember your faithfulness, Jehova. Ririkana wĩhokeku waku na wĩke ũndũ wa magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩkĩra kĩmenyithia kĩa wega kũrĩ ũrĩa wothe ũranjĩndorera mahinda maya. Ĩkĩra kĩmenyithia kĩa wega kũrĩ ũrĩa wothe ũrĩ thĩinĩ wa screen mahinda maya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Daudi arahoire ihoya, arauga, it is not atĩ Ngai njĩka wega ti tondũ tu wakwa, no nĩ tondũ tu wa rĩtwa rĩaku, just because of your name. Tũthengerie gĩconoko, tũtũmĩre na njĩra nene, Ngai, nĩguo andũ mamenye atĩ wĩkuo na wĩ muoyo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ti tondũ witũ, Ngai, no nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Twanakwĩhoka tũkanyũrũrio, twanakwĩhoka, Ngai, tũkarumwo, no nĩ tondũ tu wa rĩtwa rĩaku, Jehova. Ũkana wĩke maũndũ ma magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakwambararia tondũ gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Nĩ twakwambararia tondũ nĩ ũracenjia marĩtwa, we mũcenjia wa marĩtwa, we mũgarũri wa mawĩra. We invite your power, a miracle working God, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakwambararia na twagoca rĩtwa rĩaku. Amen and amen and amen. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ hau thĩinĩ wa screen yaku. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Njĩtagwo Wambui wa Kamande na hunjagia kwa Moroto FM o mũthenya wa mwambĩrĩrio, kwambĩrĩria thaa 10 nginya 9 cia rũcinĩ. Tabarĩra ĩtagwo Yarirũka. Naguo mũthenya wa Sunday nĩ twambataga kĩrĩma hamwe, tondũ maũndũ mothe mega monekaga kĩrĩma-inĩ, kwambĩrĩria 9 nginya thaa 4. Ngai akũrathime mũno makĩria na arogũtũmĩra na njĩra ya magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thima kiu gĩtikahwe. Amen. In Jesus' name. Amen. Amen. Let's continue worshiping God as we come to the end of the first day of Great Exploits 2023. Oh, I am so excited because it has been confirmed that our God is able and that this day we have experienced His love. And this day He has come for us. And in this day He has spoken to his generation in a profound manner through his servants, Dr. Njoroge, Wambui Wakamande, and of course, the amazing praise and worshipers, Shedi Shadrach and Praise Onjula. Praise be to God. I cannot wait for tomorrow because tomorrow is a new day. Tomorrow is a new generation. Tomorrow is new blessings. Let's continue partnering together. Let's continue worshiping God in Pursuit International. Great Exploits 2023. The first day it was a success. I can only wait for second day and see what the Lord has done. Hallelujah. I am so excited and I'm hoping that I am going to encounter you tomorrow and days to come in Great Exploits 2023. And together, let's experience the love of God. Hallelujah. God bless. Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality precise services. We are brim equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, Nacio ona kũruma nawe graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our two YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision.